Gĩkĩ nĩ gĩthĩgĩi kĩa mũrango ũyũ, na mũrango ũyũ no wĩcirie ũthondeketwo na cuma ũgacoka ũkahakwo rangi, no ũthondeketwo na mũtĩ wĩtagwo wa mũkoma. Karibu tũthome ciĩgiĩ ũthondeki wa indo itiganĩte tũkĩhũthĩra mbaũ cia hardwood. Ũthondeki wa furniture ici ũhũthagĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu, mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere ĩrĩa mabundi mahũthagĩra hinya na meciria mao. Software basically ĩrĩa ithuĩ twĩnayo, twĩna cigana ũna, no ĩrĩa rĩu tũhũthĩraga mũno rĩ, nĩ software ĩtagwo Aspire. Aspire gĩtũmi tũmĩcagũre rĩ, nĩ tondũ ĩna wider application, nĩ ũgũthondeka indo cia 2D, nĩ ũgũthondeka indo cia 3D, na nĩ ũgũthondeka ingĩ tuga rotary, ta rĩu ma post maya ma stairs. Na designs icio tondũ nĩcio cihũthĩkaga mũno rũraya rĩ, rĩu ona to mũhaka ũ design ĩre gũkũ. Ũkũgũra design, ũgatũmĩrwo ĩ file. Rĩu ũkamĩ size ũrĩa ũrenda, ũkamĩtwara macini-inĩ. Rĩu ũhũthĩrĩte software ĩyo, ũga size kĩrĩa gĩothe ũkwenda na ĩgũgũcongera ũguo. Actually nĩ ũkũhota kũmĩra ũrenda ĩthiĩ depth ĩigana atĩa. Akorwo nĩ kĩndũ gĩa 3D, ũkamĩra ĩkorwo ĩna depth ya 10, 15, whatever it is, nĩgetha effect ĩyo ya 3D ĩkaumĩra better. Hihi mũkoragwo na mĩthemba ĩrĩkũ ya furniture ici cia hardwood? Indo nĩ furniture, mĩrango ya nyũmba na indo ta cia decorations cia thĩiniĩ interiors, no ti limited tondũ mũndũ no oke auge arenda kĩndũ unique na gĩthondekwo na mbaũ. So rĩu idea yake tũkoya tũkamĩkĩra computers-inĩ citũ tũgathondeka na software ĩrĩa twĩnayo, rĩu tũkamũtũmĩra akona kĩndũ kĩu kana nĩguo arenda, a approve rĩ, rĩu tũga transfer wĩra ũcio kũrĩ macini, macini igagũcongera. Harĩ mũrango ndona mũno wa mwanya mũno na wangenia mũno, ndiũĩ kũrĩa ũthondekeirwo kana mũthondekagĩra gũkũ kana mũthondekeire handũ hangĩ mũgacoka mũkaũrehe, no nyende gũtaũkĩrwo ũrĩa ũthondekagwo, mũtaratara waguo nginya ũgakorwo ũgemete ũguo ũgemete. Mũtĩ ũcio wĩtagwo mkoma na nĩ ya Lamu. Lamu kũrĩ na mũndũ wĩna workshop kũu, kĩrĩa twĩkaga tũthondekagĩra mũrango ũgakorwo wĩ flat. Rĩu woka gũkũ rĩ, tũkongerera mĩcoro ĩyo yothe ũrona, na ta rĩu ĩyo nĩ ũrona ĩna nginya mbaũ tofauti, ĩyo nĩ mvule, mwene akauga tũmwĩkĩrĩre coffee bean, kabica ga coffee bean. Rĩu tũgaconga mvule separately, ĩgoka ĩkabandĩkwo mkoma-inĩ ĩyo nĩgetha ĩyo contrast ĩgakorwo ĩkĩonekana wega, no mbaũ ĩyo ĩtagwo mkoma, nĩ unique, ti kũndũ kũingĩ kũrĩ, no Lamu nĩ kũrĩ. Hihi ngũrani ya mbaũ cia kawaida na hardwood ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ, okay, kĩrĩa tũhũthĩraga mũno nĩ hardwood, especially maũndũ-inĩ ma furniture, tondũ mbaũ ĩyo nĩ nyũmũ. Hardwood means atĩ density yayo nĩ higher. Koguo ũngĩoya ga piece kanini ka ta buti ĩmwe ka hardwood na ũcoke woe kangĩ ga softwood, hardwood ĩgũkorwo ĩ nditũ makĩria tondũ density yayo ĩ igũrũ. Icio nĩ indo citathiraga narua, ona wona yahana ta yakũrakũra hanini, no sandpaper ũhũraga, ũkahũra rĩngĩ spray ya clear kana ĩrĩa ũgũ prefer ĩgacoka njerũ rĩngĩ. Handũ hegiĩ customers wona moka rĩ, tondũ customers aingĩ arĩa tuonaga nĩ arĩa marenda kĩndũ unique. Rĩu twendaga customer agatwĩra nĩkĩ kĩu ara prefer. Tuge akorwo nĩ mũrango na nĩ arenda acorerwo kĩndũ, rĩu twambaga kũmenya nĩkĩ a prefer ga. Hihi nĩ animals, nĩ plants, whatever egũ prefer. Rĩu nĩgetha rĩu tũgacagũra nake amongst mbica iria ciothe twĩnacio, na nĩ makĩria ma 5,000, rĩu agatwĩra ndĩrenda elephant for example. Rĩu tũkũmĩ size na mũrango wake ũrĩa ũigana, ĩcorwo njogu ĩyo. Tũrĩkie na ũhoro wĩgiĩ challenges kana moritũ marĩa mũtũnganaga namo thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ marĩkũ? Well, challenges iria ciĩkuo rĩ, nĩ ta rĩu mbaũ. Mbaũ kũrĩ rĩngĩ cigĩaga goro mũno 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 mũno. Na tondũ ta ithuĩ tũgũraga mbaũ ciĩ nyũmũ rĩ, tũtigũraga ciĩ njigũ rĩ, rĩu andũ arĩa marendia mbaũ nyũmũ ti aingĩ. Mbaũ cingĩgĩa na ka shortage kanini, bei ĩkũhaica biũ. Na no igua gũkũ rĩu ndũngĩthiĩ ũtinde ũkĩra customer ningĩ mbaũ nĩ cirahaicire wiki ĩno, Wiki ĩyo ĩngĩ ningĩ cirarĩ thĩ ũguo. That's challenge number one. Rĩu kĩrĩa niĩ ndĩreciria the best, tondũ mbaũ ciĩ njigũ nĩ nyingĩ mũno, andũ arĩa marehaga rĩ nĩ aingĩ. Korwo mũndũ no ahote kuona ũndũ egũthondeka dryer, ũkagũra ciĩ njigũ ũkeyũmithĩria. Weyũmithĩria rĩ ũgũkorwo na guarantee tondũ mbaũ ciĩ njigũ mbei ndĩcenjagia mũno. Rĩu nĩ ũkũhota kũ maintain mbei ũtegũkorwo atĩ nĩ ũra nĩ ĩra fluctuate mũno. Rĩu ngona tiga nĩ lack of capital rĩ, dryer nĩyo key thing. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩ guarantee mbei ĩgũkorwo ĩ almost constant. Nĩ ũkũhota gũ guarantee atĩ mbaũ ĩyo wathondekera mũndũ product ndĩgathiĩ ĩtigane tondũ yarĩ nyũmũ. Tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkagũra mbaũ kũrĩa ciũmithagio, igũrũ nĩ nyũmũ no thĩinĩ ti nyũmũ. Woka warenga mbaũ ĩyo rĩ, na matiĩgwĩtĩkĩria ũrengere kũu kwao rĩ, nĩ wagũra mbaũ nĩ woka nayo, warenga ũgakora thĩinĩ ti nyũmũ. Rĩu ĩyo no wambire ũige ningĩ nĩwona nĩ wakomia mbeca. Thank you. Thank you ma'am. Yeah. Asante sana. Gathamaki kega muno. Thank you so much. Mwiroreri ngwĩciria nĩ ũrona mũcoro ũyũ wa thamaki nĩ hinya mũno in fact kũũthondeka especially thĩinĩ wa rũbaũ mũndũ akĩhũthĩra moko no wĩra ũyũ nĩ ũhũthĩtio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence AI software ĩkagathĩkwo thĩinĩ wa computer na ĩgathondeka mũcoro ũyũ thĩinĩ wa rũbaũ. Nĩ njũĩ ndroĩ rĩu nĩ wamenya. Asante sana. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka no gathamaki gaka ngũrĩa. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Ũmũthĩ mwathoma ciĩgiĩ artificial intelligence. Nĩ ngatho.